Kĩũngano-inĩ kĩa o mwaka kĩa makanitha ma kĩroho kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo itua rĩa kwambĩrĩria motungata matarĩ marĩhi kũrĩ aikari rĩthugundĩirwo thutha wa namba cia arĩa mareruta muoyo kaunti-inĩ ĩno gũkorwo ikĩambatĩra. Komishona wa kaunti ya Nyeri Ronald Muiwawi ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu augĩte thĩinĩ wa mĩeri 10 mĩhĩtũku andũ 9 makoretwo makĩruta muoyo o mweri. And of these 90 cases, we have 68 cases which are men and 22 which are female. The majority who are committing suicide fall in the age bracket of 40 to 65 years. So you can see these are adults, these are mature people. These are people who are supposed to be breadwinners in the families. Nĩ ndari itindĩkĩte makanitha macio itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, kwanĩra nĩ marĩkĩtie kũhingũra ihoero ciao kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo makĩbatara kwĩitũrũra gũtaneha. Mũndũ nĩ yarie na ndũgakue nĩ thĩna, aria na mũndũ ũcio ũngĩ. Maũndũ macio makũhatĩrĩirie ma kĩroho katũhoe na tũrende kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na makanitha maitũ mothe ma evangelical gũkũ. Uona kanitha wothe wa evangelical na thĩna tonya. Life can be frustrating, but you don't have to commit suicide. You can talk to someone. Don't take away your life. You are only aggravating the situation. Na kuona namba nene ya arĩa mareruta muoyo nĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 40 na 65, thirikari nĩ thingatĩtwo kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ ũndũ ũmwe na iria itarĩ cia gĩthirikari kwarahũra kana ona kũrehe mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithia gũthaitĩra mĩoyo. We are also urging the government. We know there is a lot of challenges, but certainly it would be good to continue on prioritizing job creation for our young people. Makanitha maitũ mothe o harĩa mũndũ arĩ nĩ akũnyita itemi na tũrutithanie wĩra na thirikari nene kũhũrana na roho ũcio wa suicide, na nĩ tũrambĩrĩria kwĩra andũ mũndũ ndagetĩkĩre kwaga kwaria. Ndari nĩ cia Nyeri ũrĩa mũnini mũno wĩrutĩte muoyo nĩ ciana 2 cia mĩaka 11, rĩrĩ ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 89. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.